Mũmbunge wa Gatundu South nĩ orĩtie Akenya kũhĩmbĩria ũrũmwe arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũthingata thayũ. Akĩaria mwena wa Migori kũrĩa ekũnyitĩtwo ũgeni nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩyo Gladys Wanga, Kuria nĩ augire atĩ ũrũmwe wa Kenya nĩ ũkũhotithia bũrũri gũkũra. I want to invite all your leaders. We go everywhere. We go to Central, we go to Rift Valley. And this handshake cannot be a handshake of some people and not for other people. It must be a handshake for every Kenyan. Tũkĩhungura kaunti-inĩ ya Murang'a, mwanake ũmwe wa yunivasĩtĩ ya Murang'a arahonia nguraro thutha wa kũrũga kuma ngoroba ya kana akĩenda kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa kũregwo nĩ mwendwa wake. Kũratuĩka mwanake ũyũ nĩ kũregwo araregirwo nĩ mũirĩtu, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie kwenda kwĩruta muoyo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kieni manyitanĩire na maabitha a rũhonge rwa kũramata mĩtitũ kũhanda mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Tanyai ũrĩa ũkoretwo ũrekereirio kwa ihinda. Aikari matongoretio nĩ David Matheja ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ mwena ũyũ nĩ marahandire makĩria ma mĩtĩ 5,000. Na tũgĩtiriha, bũrũri-inĩ wa Thailand nĩ ũrĩkĩtie kũhithũkia macini njerũ ya kũhoria mwaki ĩrĩa yũkĩte ĩta mũthemba wa mũbira. Mũbira ũcio wĩikagio mwaki-inĩ na warĩkia gũtuthũka ũkahoria mwaki ũcio. Hiki kifaa kitatumika chenyewe, kitatumika, tumesema ni self activated, haihitaji mtu yote. Ikikuja tu karibu na moto inalipuka yenyewe. Tunaokoa maisha ya watoto wetu, tunaokoa vitu zetu ambazo ziko kwa dormitories, ambazo ziko kwa jikoni. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ. Umeona? Umekuwa karibu.